Ohoro ũrĩa hete ũritũ nĩ ciĩgiĩ magavana nĩ makararĩtie na makoiga matigũcoka gũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mathabu ma mũingĩ. Magavana aingĩ nĩ marakoretwo magĩthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Homa Bay niwe ũgwĩtwo Moses Kajwang', na makorio ciũria nditũ ciĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ kũrĩa matũũra-inĩ. Na mũthenya wa ira ona nĩ marambĩrĩirie gũkararia ona matanakĩruta ndũmĩrĩri ya hamwe, tondũ gavana wa Nandi Stephen Sang, gavana wa Siaya James Orengo, gavana wa Laikipia Joshua Kahora Irũngũ, Mũthomi Njũkĩ wa kũrĩa Tharaka Nithi, Cecily Mbarire wa Embu, Irũngũ wa Kang'ata wa Murang'a na Isa Timami mararĩ mathiĩ gĩikaro-inĩ kĩa mũthenya wa ira Jumatatũ no matinoimĩra. Na kũrĩ na magavana angĩ arĩa marĩ rũng'athio rwa gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa maretagwo na metĩtwo maita maingĩ ona makĩhũragwo faini, tondũ gavana angĩ agũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno rita rĩmwe merĩ nĩ akoragwo akĩhũrwo faini ya makĩria ma ciringi nuthu mirioni. Gavana wa Mombatha nĩ ũmwe wao, etagwo Abdul Swamad Sharif Nassir. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo. Harĩ na gavana wa Samburu wetagwo Lati Leletit, gavana wa kũrĩa Gĩthii wetagwo Simba Arati, Gideon Mung'aro wa Kilifi na Fernandes Barasa wa kũrĩa mwena wa Kakamega. Magavana kũhetũkĩra kũrĩ kanjũ yao maroigire atĩ nĩ makoretwo magĩtio mbeca cia mahaki nĩ kamĩtĩ ĩno ya Senate, na ona ciũria iria makoretwo makĩũrio mũndũ aretwo na agacokerithio rĩngĩ, maroigire gĩkorwo nĩ marĩcokaga mbere ya kamĩtĩ ĩno, no mũndũ akorirwo arĩthiaga thutha wa Auditor General kana mũthũrimi wa mathabu kũruta riboti, no mathire rita rĩmwe tu harĩ mwaka ũmwe wa kĩgĩna gũcokia ciũria ciha karatathi-inĩ gaka ka mbere na igatambũrũkio karatathi-inĩ gaka na hamwe na karatathi-inĩ ga gatano. Ĩndĩ maya magĩthiaga na mbere, nao maseneta nĩ maracokirie thitango ĩrĩa magavana maramacukagĩra, na maroiga magavana nĩ ciũria matarenda gũcokia. Ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkĩyumĩria na njĩra nene rĩrĩa mathiĩ gũcokia ciũria harĩa mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ Senate. Rũgano rũrũ ndathiĩ nginya karatathi-inĩ gaka na hamwe na karatathi-inĩ ga gatano, rĩu ngathĩti ĩroiga nĩ ndũgamano ĩrĩ kuo igũrũ rĩgiĩ kũria gwa ciũria cia ũrĩa mũhũthĩrĩre wa mbeca ũkoragwo ũkĩrĩho kũrĩa thirikari-inĩ cia matũũra. Ta rĩu Nancy Gathũngũ Auditor General nĩ arega kũruta riboti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025, na nĩyo ĩcũngĩrĩire magavana aingĩ gũkorwo rĩu magĩthiĩ gũcokia ciũria kũrĩa makoretwo makĩhũthĩra mbeca. No ĩndĩ nĩ kũrakĩrĩkana magavana ona thengia ya gũkorwo makĩhũthĩra mbeca nja ya ũrĩa watho ugĩte, aingĩ rĩu nĩ mararega gũkorwo magĩgĩcokia ciũria. Nĩ kũrerĩkana nĩ magĩkoretwo na kĩgomano makoretwo nakĩo kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, no nakĩo kĩrahũthĩra o mbeca cia mũingĩ ciha karatathi-inĩ ga kana na ga gatano. Ndigũtindanĩra na rũgano rũu mũno tondũ nĩ ũkũrũigua mohoro-inĩ maitũ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe, ũrĩa nao a Kenya maroiga. Ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno, na nĩ ũhoro wa kĩeha kĩnene mũno gĩa bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Bamĩrĩ ĩno ĩrĩ na kĩeha na maithori tondũ ciana ciao 4 cia tũhĩ nĩ irakuire thutha wa kũgwa kware ya Njetwo Mahiga, ĩgĩcoka ĩgĩtiganĩrio na ndĩathikirwo. Maabithaa a thirikari kũrĩa mwena wa Gĩthumo nĩ merĩtwo mathike kware no ĩretwo Kanyakwar Kutho kũrĩa Gĩthumo, no makĩrega. Rĩu ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ciana 4 cia mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe, ciana ici iragũire thĩinĩ wa kware no mũthenya wa Jumapili, nĩ mũthenya wa iyo, na ciothe 4 irakorwo igĩkua. Mami wao wetagwo Selina Kinyi aroiga nĩ ahũrĩirwo thimũ arĩ wĩra-inĩ nĩ mũthuriwe na akĩmwĩra ahiũke mũciĩ na ihenya tondũ nĩ kwarĩ na ũgwati, na ũhoro wa hinahi endaga kũmũmenyithia. Mũtumia akĩgeria gũthaitha mũthuri wake amwĩre nĩkĩ gĩathiaga na mbere, no mũthuri akĩhinda na mũico akĩmwĩra ciana ciao nĩ irĩkĩtie kũgwa thĩinĩ wa kware na igakua. Mũtumia ũyũ aroiga akinya mũciĩ akorire mĩĩrĩ ya ciana cia Kenya na ndetĩkirie ikometio handũ tĩri-inĩ thutha wa kũrutwo thĩinĩ wa kware. Ciana iria cirakuire nĩ Wayne Otieno ararĩ na mĩaka 15, Kelly Otieno mĩaka 12, Chris Brown Otieno mĩaka 10 na Hillary Otieno nake ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 8. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ ũretwo Akinyi oimire mũciĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho agĩtiga ciana ciake ikĩona TV mũciĩ na agĩcitiga na ithe ũretwo Felix Otieno ũrĩa weharagĩrĩria gũthiĩ wĩra wake mathaa-inĩ ma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Aroiga hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ
mũciĩ ehokaga no arĩkora ciana ciake irio ng'ima. No nĩ kũrerĩkana ciana nĩ ciacokire ikiuma nyũmba igĩthiĩ gũthambĩra thĩinĩ wa kware ĩno ĩrĩ ta mita 600 kuma kwao mũciĩ. Kahĩĩ karĩa gakũrũ kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15 na kararĩ ngirĩndi ya 9. Kahĩĩ gaka karetwo Wayne Otieno karendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, na rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩrĩ na kĩeha na maithori. Nĩ makoretwo mami wao aroiga aratigĩirwo o kana kamwe tu na gatirĩ karakinyia ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Pole sana kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Ici ciha karatathi-inĩ ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mheshimiwa wa tene wa kũrĩa Mwea ũgwĩtwo Peter Gitau Njuguna. Arĩkwo anyitwo rĩngĩ nĩ maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI na maranyitirwo magĩkũĩrwo ũici wa rori igĩrĩ. Kũrerĩkana rori ici ciyĩtwo nĩ cia thirikari ya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Mheshimiwa wa tene ũgwĩtwo Peter Gitau wa Njuguna nĩ erĩga kũnyitirwo kũrĩa mwena wa Naikuru na agĩcoka akĩrekio. No mũnene wa maabitha ũtuĩria kũrĩa mwena wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩwe ũretwo Abraham Mugambi aroiga Gitau aranyitirwo mũthenya wa Jumaa arĩ na ekwĩrwo angĩ atatũ. Nĩ rita rĩa kerĩ gũkorwo makĩnyitwo na Shesheni hakuhĩ nawe.